Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio toguo akorwo ũgĩtarĩria nĩ ma twĩ kaunti namba 20 na mũno mũno makĩria twĩ kĩwanja-inĩ kana twĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamĩigua kũrĩa gĩkundi gĩa atumia maumĩrĩte na namba nene kana maumĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwendekithia gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi wa Igũrũ akorwo akĩambĩrĩria siasa ciake kana ambĩrĩrie ũteti wake wa gũkorwo agĩthiĩ nja wa kaunti ĩno kuona atĩ nĩ arĩkĩtie matĩna make ma wathani na marauga atĩ kĩrĩa rĩu marendekithia nĩ gavana akorwo agĩthiĩ ambĩrĩrie ũteti wa nja wa wa nja wa kaunti na akorwo akĩambia gũikara metha-inĩ ya gĩbũrũri. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao matwĩre nĩkĩ gĩtũmire mũthenya wa ũmũthĩ moke na nĩkĩ kĩratũma makorwo makĩenda gavana akorwo agĩthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa. Twambĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre nĩkĩ gĩtũmire mũke ũmũthĩ. Okay, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Sophia Wambui, mũikari wa Kirinyaga County, a business woman and a Gen Z in particular, a woman, a young mother. Niĩ ngwaria on behalf of our governor, Anne Mũmbi Waigũrũ. He is a political athlete, nĩ mũndũ ũthiĩte mũno politically na agatũnyitĩrĩra mũno ta aikari a Kĩrĩnyaga, agatũretera developments. Governor tũgagũcokeria ngatho mũno tũkauga nĩ wega nĩ kũnyitanĩra na aikari a Kĩrĩnyaga for the time you've served us. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Nyawĩra kuma Kĩrĩnyaga County, ndĩ mũhũri wa biacara. Nĩ tũgũkĩte gũkũ Kamĩigua tũrĩ atumia, wa mbere nĩ kũhoya, kũhoera ngavana witũ Mũmbi wa Igũrũ, tondũ nĩ akoretwo e mũtumia mwega na nĩ tũrahoya Ngai amũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka na kwendeka in the whole county, in the whole Kenya. Koguo tũgũkĩte gũkũ kũmũhoera twamũ release aumagare athiĩ akonane na atumia arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ na amonie leadership ĩkoragwo ĩhana atĩa, tondũ tũrenda nginya a empower atumia makorwo me harĩa ũguo igũrũ. Ngatho mheshimiwa, karibu kwa Inooro. Atĩ tũraigua rĩu nĩ hĩndĩ keki ĩrarĩrwo ya ũteti ya gĩbũrũri na tuona inyuĩ nĩ mwarĩkĩrĩria kũrekereria gavana wa Igũrũ. Nĩkĩ gĩkĩ mũrona ithuĩ tũtarona gũkũ kaunti-inĩ kana tũtarona nja wa bũrũri? Ĩĩ, thengiũ mũno nĩ kũhe ihinda rĩrĩ rĩa kwaria. Tuma mahoya ta atumia tũkĩhoera gavana witũ na kũmũ release athiĩ nja tondũ nĩ tuonete wega wake. Ona mũikari wa Kĩrĩnyaga nĩ ũtũrĩte Kĩrĩnyaga, nĩ wonete barabara citũ, nĩ ũrona mathoko maitũ kinya ma ngoroba, nĩ wonete ũtongoria wa Waigũrũ. Waigũrũ ndarumanaga, koguo ona rĩrĩa ciaca irekwo ĩ, andũ matiendaga kũrumwo, mendaga kũrutĩrwo wĩra wega kana kwarĩrio wega nĩgetha tuone kura. Koguo ithuĩ tondũ nĩ tũĩ gavana, nĩkĩo ta atumia ta rũciũ nĩ Mother's Day na atumia nĩ magĩthiaga kanitha mũno, tũra decide tũgũka ũmũthĩ tũmũ release tũkĩmũ wish all the best akĩthiĩ kũu nja ahote kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ wega ta Kĩrĩnyaga na wĩra ũrĩa tũrutĩire ithuĩ nĩ tũrakena, nĩkĩo tũramũ release na ngoro theru. Ũkiuga ũguo rĩngĩ thĩinĩ wa metha ya gĩbũrũri rĩngĩ mũrendaga akorwo aikarĩte hau nĩgetha rĩngĩ maũndũ magĩtua kũgaywo kaunti ya Kĩrĩnyaga ndĩkariganĩrwo. Nĩguo ũguo nĩguo ũndũ wa bata, tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa thirikari ĩho, rĩrĩa wĩ hakuhĩ na metha gekie kĩgayo ũkoragwo hau. Koguo Waigũrũ na nĩtũmuonete ona kĩrĩa kĩaretwo Kĩrĩnyaga na tũrutagĩra wĩra nakĩo wega rĩ, athiĩ hau igũrũ rĩ, nĩ arĩtũtinagĩria kageki agacokia Kĩrĩnyaga tondũ nĩ endete Kĩrĩnyaga. Mũtumia ũcio nĩ ma nĩ endete Kĩrĩnyaga Waigũrũ. Nĩkĩo wĩiguaga gũkũ agĩtwo minji minji, o tũtĩtĩkagia kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ o minji minji, na nĩkĩo tũramũheana na ngoro theru na tũkamũhoera, na gũtĩ bingo ũngĩtũma mũndũ ũtamwĩhokete kũndũ kũnene, tũramũtũma nĩ ũndũ nĩ tũmwĩhokete na nĩ tũĩ maũndũ marĩa arĩ ona no arĩtũrehere, nĩkĩo tũramũ release. Ngatho ũcio arĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na arĩa mathiĩ na mbere na gũtarĩria kĩrĩa gĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ makorwo magĩcemania na mũno mũno atumia na arĩa mauga atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũkorwo makĩrekereria gavana wa kaunti ĩno Anne Mũmbi wa Igũrũ akorwo agĩthiĩ ũteti wa gĩbũrũri na nĩgetha rĩngĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na matũra marĩa marigicĩirie marauga nĩ marenda gũkorwo makĩona umithio wa thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.